Kuuma micemanio ya mathiko nginyagia micemanio ya muingi na tututo wa andu mikira-ini ya barabara ni kumwe Ateti kaunti-ini ya Kirinyaga marahuthira kumatha kura. Itanya rĩo rĩrĩ kuuha aikia a kura icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge inya cia kaunti-ini ya Kirinyaga. Mathiko maya ma James Karuga Kahindo mwena wa Murubara kaunti-ini no makĩgomithania kaheri ka ateti arĩa marenda iturwa itiganĩte kaunti-ini ya Kirinyaga. Ingĩenda gũtuĩka ndĩ haha tondũ ndarũa maseneta. Ndĩ haha to mold my friend Karuga. I'm the Jubilee card holder for the Member of Parliament Mwea. Micemanio ĩngĩ ya kĩũteti ĩgĩthaganio icigo-inĩ itiganĩte kaunti-ini no kũmatha kura. Ndengenina chumba igĩrĩ itamone miji. Ann Mũmbi wa igũrũ wa kĩama kĩa Jubilee agĩtuĩkania matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa aikia a kura kaunti-ini no. Ndũmĩrĩri yake ĩrĩ kũrĩa muingi kwĩyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana. Marauga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ Central Kenya na gũkũ Kirinyaga twĩna kamũrimũ getagwo apathy. Nĩ muonete mũndũ wĩna kamũrimũ ta kau? Anga getagwo apathy, kamũrimũ kau gekaga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa githurano mũndũ ndabotaga gũkĩra gũthiĩ gũthurana. Mwena kamũrimũ kau kweli? Ateti arĩa marĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee makoretwo makĩagithia kĩene aruna ao arĩa merũgamĩtie kĩũmbe na arĩa marũgamĩte na ciama ingĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Miji no cionge angĩkate bau no mũngĩkate ate miji dagia nyagateri kithete nyuma mwinia rwembo ni amukenia Mwea mũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ gĩtĩ kĩanyu no gĩkĩ deputy governor nĩ mũkwenda kũrekia no mwende kũrekia tambĩri mwarĩ kĩtambĩri mũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ tũkũmera ndawa ĩrĩa twabere ndathi no yemeterere mweri wa kanana tigu. Angĩ nao makĩambĩka micemanio na atongoria a ikundi itiganĩte kũmaiguithia kuuha arũmĩrĩri ao kũmaikĩria kura. Kwa kwaria na kanitha especially rĩu tũruga nĩ tũrenda kura cikue, especially rĩu tũruga nĩ tũrenda kura cia uhuru ciigane, especially rĩu tũruga atĩ andũ youth mitũ matirikia kura nĩ tũteagaga youth mathiaga kanitha na nĩ mainteractaga na mangĩ makoragwo gũkũ nja tegu. Na atongoria matiganĩte kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ matongorĩtie ikinya rĩa kũnyihio kwa mĩcara ya atongoria athurani mũingĩ. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩrakinyanĩrio nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ SRC. Rĩu mahatinĩrie marekire wega mũno tondũ ndirigire nginya ngoro yakwa yabũtha. Ndirigwo rĩu nĩ ndakena ona ndĩkathi kũrakaria andũ tondũ nĩ ndĩrona ngũthi kũrakaria mbunge mangĩ kũrĩa ngiuga tinue. No rĩu Saracere marangenia ametinia te ni rĩu tũcoke tũthiĩ tũkambunge itĩ citũ kũrĩa tũgekaraga tũkĩmũcirĩrĩra. Twetĩkĩra ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ tũrenda mbeca icu cionganio hamwe twakĩrwo bara na ndamu tigu. Ciara-inĩ ĩrĩa kĩica ikuhĩ kaunti-ini ya Kirinyaga President Uhuru Kenyatta nĩ ethemane na kũnyita mbaru mũndũ o wothe ũrahũrana gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-ini ya Kirinyaga. Na rĩthĩ wa mweri ũmwe mbere ya gĩthurano kĩu ateti kaunti-ini ya Kirinyaga marĩ ihenya rĩa kuuha aikia a kura matanyihire ngiri magana 349. Grifontera Inoro TV Kuuma Didiruku kaunti ya Kirinyaga rĩtwara kũna macharia wa Gacuru.